Na nĩ ngwenda gũ confirm atĩ ithuĩ ta county government ya Nyandarua tũtirĩ marũa tũheanĩte gũkũ itũra-inĩ rĩa Karandi. Njoke njuge thirikari ya His Excellency Governor Kĩarie Badilisha nĩ ĩtũhete mwongozo na policy atĩ gũtirĩ njohi ĩkwendio icagi-inĩ. Kũrĩ mũthenya wa mweri 18 mweri wa Januari, kũndũ gũkũ nĩ kwendirio njohi na tũkĩoya makinya ma kĩwatho na tũkĩhinga kĩrabu gĩkĩ. Na njoke njuge nĩ twaheana onyo kari ũmũthĩ twĩ hamwe na team ya National Government Administrators, na twauga kũndũ gũkũ gũtigacoke kwenderio njohi, na to gũkũ tu, kinya matũra mothe handũ marũma thĩinĩ wa Nyandarua na mũno mũno gũkũ gwitũ South Kinango.